Gathuru mũndũ-inĩ ka ateti gũthiĩ na mbere na gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ũhũthĩri wa nyanake ũteti-inĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ũhana ta mũigua ũregeire nyama-inĩ cia ũteti wa bũrũri. Na rĩu mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i akĩaria kanitha-inĩ wa SDA mwena wa Utawala augĩte atĩ ũhũthĩri wa nyanake nĩ ũndũ ũraiga ũgitĩri wa bũrũri hatĩka-inĩ na akoria thirikari ĩtigĩrĩre ũndũ ũyũ nĩ wahuka kaimana. There is no way we can have the level of crime going on in our country as it is when the government is in place. It means either A, incapacity on the part of government, or B, the government is an accomplice in the crime and in the madness that is going on around. Now, recently, we even saw the very embarrassing situation where the president and the minister in charge of security almost contradict each other. Matiang'i augĩte atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩguo gwetha ũmwe wao ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto muoroto-inĩ wa kũinũkia president na methe kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa maragũmĩra bũrũri hamwe na mwarĩ-inĩ wa ũguku wa gwitĩri. We will get ourselves into a problem such as we have done in the past. But we have an opportunity. God has given us this opportunity to address those issues and those things and talk to one another very politely and candidly and ensure that we do the right thing for our country. Ihinda-inĩ oro rĩu, atongoria a kanitha cia kĩroho no maikĩtie mũha wao wĩgiĩ ndeto ĩno, makiuga atĩ nĩ ihinda bũrũri wethe kĩhonia kĩa ndamathi ĩno ĩrĩa rĩu ĩhanĩte ta bomu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtara mathaa na ĩngĩtuthũka bũrũri no ũkorwo ũrĩ handũ haceke. We call upon citizens, political leaders, community leaders, and relevant authorities to reject violence and intimidation, uphold the rule of law, and ensure that public engagement is conducted peacefully and respectively. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya thĩinĩ wa igongona rĩa kũheana ceki cia basarĩ gũkũ Nairobi, akiuga atĩ no gũkorwo nĩ njama ĩigĩtwo ya gũgathararia thayũ wa bũrũri na muoroto wa gũgatĩria gĩthurano kĩnene. Majangili ndio hao wanatawala na bunduki mchana mchana, wanaua watu mchana. Alafu ni kama tuko Haiti, ni kama hatuko Kenya. Kama kwani mnafikiri if there is that kind of level of insecurity, unataka kuniambia nini William? Unataka nchi hii kuwe insecure ili uchaguzi ujayo ikiwezekana isimame, aseme nchi iko nchi imeharibika. Mũmbunge ũyũ ningĩ nĩ andĩkithĩtie atĩ kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari nene, thirikari cia kaunti oro ũndũ ũmwe na mbunge gĩkorwo gĩgĩkĩrwo kĩondo-inĩ kĩmwe nĩguo arutwo magateithĩka na njĩra igananĩire. Mzuri, serikali ijayo, mpango wa kwanza ni ku collapse all those bursaries, all those funds na kuongeza pesa za kuwezesha masomo ya secondary kuwa free kama masomo ya primary. Na tukienda level ya university, ni mzuri tufike mahali hiyo William wamesema kila mtoto atapata hela za masomo. Wacha mtoto abaki akifuatana na hiyo board kulipa madeni yakiandikwa kazi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.